Gatagati ka mweri wa mwambĩrĩrio na wa gatandatu mwaka ũyũ makiria ma riboti 105 ciĩgiĩ ũhahami na kuherithio gwa ciana nĩ ciandĩkithĩtio. Gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana kĩa riboti ici arĩ ciana iria itiganagĩrio itarĩ mũrori nĩ aciari, na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana arĩ ciana iria itũngagio bara ya kĩmwĩrĩ. We have parents abusing their children in the name of their other parent. Baba anamtuzi mtoto msichana, namwambia wewe ni mjinga kama mama yako, na mama anamtuzi kijana, namwambia wewe ni mjinga kama baba yako. These are violence against children. Minister wa Labor Simon Chelugui ekwaragia hĩndĩ ya kigomano kĩa atongoria a ndini tiganĩte kuria augite thirikari nĩ ĩrutĩire kugitira ciana na njĩra ngũrani arĩ hamwe na uguthũrima werũ gĩcunjĩ kĩa watho ũkoniĩ ihooto cia ciana, kwandĩka wĩra maabitha erũ a ciana thĩinĩ wa kaunti, kũrutithania wĩra na rũhonge rwa DCI makiria gũthuthuria ciĩko cia ciana kũra ica ikuhĩ. Some of the issues that causes violence or what has been identified as perpetuators of violence against children are the family members themselves. And that's why emphasis must go to family level, parenting and the care of children. We must begin to discuss this issue of children protection at the family level. Mwena-inĩ wa atongoria a ndini mendekithĩtie maũndũ ngũrani mĩciĩ-inĩ, mathukuru-inĩ oro hamwe na thirikari-inĩ cia kaunti nĩguo kũgitĩra ciana. Maya arĩ hamwe na macira ma ũhahami wa ciana gũtuithanio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6, thukuru kwandĩka wĩra ataaramu a kĩmeciria nĩguo gũtara ciana, gwĩkĩrĩra mũkana kĩwatho ũndũire o wothe mũgarũ na kĩhooto gĩa ciana, atongoria a kĩndini kũnyitanĩra na aciari hamwe na arutani kugacirithia mĩrerere ya ciana hamwe na mangĩ. In conclusion, we conclude by calling to mind that the aspirations of all Kenyans is for a strong and resilient society. This can only be achieved when children are granted a conducive environment for growing up and being formed into responsible citizens. Riboti nyingĩ cia kuhahamwo, gũtiganĩrio na kuherithio gwa ciana ciandĩkithĩtio ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩhũrana na kĩng'ũki gĩa corona. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Yes, thank you.